Na by the way, uguo tondu riu niwakimenya riu twiragwo na kimonimoni we are what we eat. Riu ati twikiria turaria. Riu ni kwenda umuthi tukirore mwina wa nda muno tondu hau noho irio ciragithie. Tutikurora haria ciragera umuthi, reke turore haria cirathie. Na riu tukiingira ri nda ni nene muno ndagitari. Muno. Na tungitua kwariririo na tutingirikia. No umuthi no tugikorwo tukirongoreria handu hamwe kana haria tugwikorwo tukihota gukinyia. Niguo. Hihi ndari tungikiambiriria gukirora na miririre. Niguo. Na nigetha tugithie ugitwire maundu maria mangi mothe ri. Niguo. Muno makiria tondu mambura maya mathi gukwenda ni mekuria muno. Na ni marite. Na ni marite. Ndugitutare. Wambe utwire niki tungirora muno ha kurira nigetha tugithie ikinya riu ringi. Thank you muno Wangari. Kindu kia mbere kiria ingenda mundu wothe ambe arore ni murire wake. Kindu kia mbere murire mwega niguo tumaga tuikare twina riri ugakorwo ni uragithambia tuirio twaku wega taru ndui taru na ukugwa icagine ta gwitu kuria Nyandarua ri nduramuthi ni ngoro ru urakora mundu arathie ona ndenda kumenya itambitwo niki mundu athia atutua ri akamika uguo na guoko ageciria guoko uku ni gwathambia na ringi ona guoko gwake ri kuo kwenyewe kuma na giko amika uguo ageciria athira agaikia kanua iria twa gutua yagwa haria thiri amika uguo agaikia kanua wa mbere ni ubatie kwamba kumenya atiriri kiu ureka uguo na guoko ri ni gitambe ni tutambi twa mithemba mingi ni kimire ni nyoni ni kihutitio ni riera ria mithemba mingi nginya ndawa ni ihure kuo uguo migunda nginya kwa neighbor koguo amba wa itunda riu wambio rithambie haya oko ni mboga icio turaria na nyeni ri ona cio ni ithambie mundu ndakaikuga gukiuma na mbura mbura ni yathambia ya githambia nona ungiathie na hau uguo kugura tuthukuma ri haria andu aria magitutinangagiria kuria ibanda-ini ri agoka akaruga ndarenda kumenya uria githukuma kiu tondu uria gikuigitwo tondu riki giakirutwo haria mai-ini haria gikurinditwo nigetha gitikahohe ria giciria no githeru agicoka gukiuka mwaka mweru ri mau mathina ni mamwambia tondu ndari ni amihuririe giko koguo ni wega tukorwo tukirora riri murire uria turaria ona kiria turanyua ri tutigikirore muno tutigagithie ningi kuria tugitukania no akimenya gicagi-ini gukiri na maundu maingi thaa maundu ni maingi mathani mo manini koguo mwiroreri ni wakinyita uhoro ucio ni wa bata muno makiria mahinda maya andu magikorwo makirora kiria mararia riu ni tukiingire henda ringi ni wakiriania uru na ni wagikorwo wina mathina na mathina ni maingi ndagitari ni mathina ta mariku mangionekana tukiamba kurora thina wa nda wa ngariri tondu mathina ni maingi manyitanite ri tareke twambe turore riri ni undu wa hau ndauga uhoro wa murire wa matunda na nyeni na ki mundu athambie ri tareke twambe turore bacteria imwe njitei muno kana ikoragwo thiini wa nda no ikorwo thiini wa nda yakwa na no ikorwo thiini wa nda yaku wona noguo mucai uramwona hau onake ngikona bacteria iyo ndio nditamburaga ati one mucai tondu uguo ena ciuga ni mundu urite indo twake na ni arite thiguku wega iyo nditamburaga na ni bacteria iho twitaga H pylori H pylori ri ni bacteria andu mabatie gukorwo makirora muno kana hindi ria turerora ona taru uguo twi thiguku-ini kana mambura-ini maya mothe nginya riria thiguku igathira ona ciathira tuthie na mbere na kindu gigwitwo kwirora tondu wa mbere hindi bacteria no itagwo H pylori ri nigetha tuke riu tuke tutonyete thiini wa ndari ni bacteria ihonjete muno na ti bacteria ya kawaida ta bacteria ici ngiria twiragwo tiriri we mathuguma maku mena bacteria we nda yaku ina bacteria we anga ni urarire bacteria gathakame yaku ina bacteria bacteria H pylori ni bacteria njitei muno ka tondu hindi ria miingire thiini wa mwiri-ini waku ni ngigetha tuke tuge ikurehwo niki tondu haria twamba twahutia uhoro wa guthambia nyeni na kuria indo citheru hindi ria ingira thiini wa mwiri waku kana nda-ini yaku wambagiriria kunyitwo ni mathina thiini wa nda yaku kaiguaga nda yaku ikuriire nda yaku yukire kiundu uguo gitari gia kawaida ukarigagwo niki wathi wameria tutawa haria duka-ini ri wathi wagura tutawa ukaiguaga bado nda yaku ri no iraguthumbura na bacteria no ni njoru wa ngari tondu uria rathie na mbere na gukurira thiini wa nda yaku ri ugeragia kuheo ndawa ukahona ni waheo dosi ya mbere ya keri na ya gatatu ugikorwo ndurabuatirira ndawa uria ciagiriire na bacteria no
kĩrĩa gĩatũma njuge tũrore ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru tondũ nĩ bacteria tũmĩte andũ aingĩ mũno memene ũkonaga Wangarĩ nona toguo rĩu wĩ mũtungu wona mwaka ũyũ wona bacteria yaingĩra-rĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũraingĩra-rĩ ũgakora rĩu mwĩrĩ waku ũhinyĩrĩrĩkire tondũ bacteria ĩrĩa kĩrĩa ĩkaga-rĩ yanjagĩrĩria gũkũrĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na wĩtĩkie nĩ bacteria njũru-rĩ andũ arĩa makoragwo na thĩinĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna ũyũ wa H pylori wathiĩ waingĩra thĩinĩ wa mara-inĩ make-rĩ yathiĩ yakũra yarega kũrigitwo ũrĩa yagĩrĩire-rĩ nĩ andũ arĩa amwe wiguaga makĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio-rĩ ena cancer ya mara. Koguo nyamu ino nĩ njũru by the way angĩkorwo nĩ gũka mũndũ akĩrega na andũ mendete nĩ tũgũkinya andũ kwĩrigita nĩ wĩiguire gathĩna kanini ũkerigita na ndũramenya thĩna harĩ kĩhumo gĩa thĩna. Koguo mũndũ angĩrega kũrorwo thĩna ũyũ wa H pylori in future kana thutha wa ihinda no akorwo na risk ino ya cancer. Andũ aingĩ nĩ magĩaga na cancer ũkarigagwo atĩrĩrĩ cancer rĩ na niĩ ndi ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩ niĩ ndinyuaga thigara cancer yaumire ku niĩ ndinyuaga njohi cancer yaumire ku no kumbe harĩa mĩrĩre-inĩ yake na nĩ wĩkire wega Wangarĩ nĩ gũcagũra tũke ihinda rĩrĩa andũ me thĩinĩ wa Christmas-rĩ wacagũra tũke tũmarĩrie ona korwo no wage kwĩrwo maũndũ maingĩ nĩ andũ-rĩ niĩ no njuge Ngai akũrathime tondũ waya kũhonokia ona ũngĩa kũhonokia mĩoyo yothe no ũhonokie oro ũmwe ũngĩingĩra hatĩka-inĩ no ũhonokie oro ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas na mwaka mwerũ tondũ nĩguo thigũkũ ikinyitĩte thing'a kũndũ guothe nĩwona koguo-rĩ nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararĩa mwĩroreri witũ-rĩ ũkĩrĩa ũmenyerere irio ciaku mũno ũrarĩa atĩa tondũ bacteria ĩno-rĩ na to ũguo wiki ta rĩu rĩngĩ no ume gũkũ ũguo Nairobi ũthiĩ icagi-inĩ ũtarĩ na bacteria ũke nayo no ume no ũkorwo gĩcagi-inĩ ndũrĩ na bacteria gũke mũndũ kuma gũkũ taũni-inĩ winũke ũkorwo agũtigĩre bacteria ĩyo tondũ bacteria ĩno ya H pylori Wangarĩ-rĩ wa mbere nĩ ĩgwatanagio nĩwona ta rĩu ũguo tũngĩkiuga ta rĩu ũguo tũhũrane ndikwenda gũkũhũthĩra we getha mwĩrore ndagagĩcirie tareke tũigue ndikwenda gũkũhũthĩra we no rĩu-rĩ nĩ taguo tondũ ngũkĩhũthĩra ũngĩ na ndingĩkĩhũthĩra mũcai tondũ rĩu ningĩ kũngĩgĩtuĩka andũ makĩigua atĩrĩrĩ atĩ ngiuga atĩ ngĩhũre mũcai kici nĩ kwariga rĩu nĩwona rĩu ningĩ hau ningĩ nĩ haritũha mũno rĩu ona kaba rĩu ngĩkĩhũthĩre we nĩguo no example na nĩ ngerekano tondũ nĩ marakĩmenya nĩ ngerekano bacteria ĩno nĩ igwatanagio kũgerera mata nona nĩ igwatanagio kũgerera cioro koguo ti bacteria nĩkĩo wĩigua ndauga atĩrĩrĩ bacteria ĩho ĩtarĩ ya kawaida na bacteria njĩtĩi tondũ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wa mbere kũrĩagĩra mbia ĩgakũrĩra mathaa tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũragĩthiĩ kũrigitwo rĩ to mathaa ũrate ĩgatũma mwĩrĩ waku ũkoragwo ndũrĩ na thayũ ũgakorwo rĩngĩ ona yani ũgakoragwo ndũraigua wĩna thayũ nĩ tondũ wa bacteria no ya H pylori nĩ wakiuga nĩ gwatanagio twĩna ngirathi cia maĩ haha ndagĩtarĩ nĩ ndoka nĩ ndagĩkundana ĩno nawe nĩ ndagĩcoka waikaranga-rĩ nĩ wakundana ngirathi ĩyo ĩrĩa na wĩna bacteria ĩrĩa ingĩcoka ngundana ngirathi ĩyo nĩ ngũkorwo nĩ akĩrĩ ũgwati tondũ nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ ũtheru twa mbere tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũtheru haya na ithe nduonaga ũrĩa ngirathi ta ĩno kĩande mĩnyite tu nĩgetha mwĩroreri anyite ithe nduonaga rĩngĩ ta tondũ gũkũ ũguo mataũni-inĩ no tũragĩthiĩ gũkĩheo maĩ na gũkĩnyuaga soda ũbatiĩ ngirathi ĩno nĩkĩo wonaga andũ amwe-rĩ mũndũ ekĩra okorwo nĩ soda hau ngirathi-inĩ-rĩ ambaga kwagagia ũkagagia nginya gũkũ igũrũ ũgaita nĩwona tondũ ndũrehoka kĩ maĩ marĩa megũthambĩtie harĩa kana yakamũrwo wega nĩwona ũkamba ũkamĩagagia ũgaita nĩwona tondũ rĩrĩ bacteria icio nĩ ciragwatanio icio na hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku Wangarĩ-rĩ ũkũrigwo atĩ kaĩ ndĩrarĩire maguta marĩkũ andũ angĩ manjagia kuga atumia acio mararugĩte-rĩ andũ acio mararugĩte kaĩ maratwĩkĩire irio thumu kaĩ maratwĩkĩire irio kĩ kaĩ mararugĩte atĩa ũkanjagĩria nginya kuga nĩ ndĩronire nyina wa Wangeci hau ũrĩa araruganagia nĩ ndĩronire arandoraga ũcio ndangĩaga na nĩ maheni gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩwona rĩngĩ no kaũndũ kani ũtheru
koguo ki ya mbere ni uhoro o theru wow no cio ni uhoro mwega muno ndagitari riu turenda kumenya atiriri ni twakimenya bacteria ino ni iriku ta twire ndariri nigetha umenye wina bacteria thiini ukuigua atia mwiri. Kindu kia mbere ni kurio ni nda kuiguaga nda yaku ndiri na thayu ukaiguaga nda yaku ithogothanire kuu thiini ukaiguaga nda yaku ri ndiri na thayu uria koragwo riria ringi aria angiri ni kindu gigwitwo hinya wa maitho ukaigua maitho maku mena thina ni wanjiri kurio ni mutwe angi ni guthiaga wathie yakura ri ukeragwo wina turonda twa nda ukaigua ni wanjia guturirwo handu hariku haha uguo bacteria yo ri ithia igokiria gasi acid yaku tondu mwiri wothe nginya wakwa nginya waku ri ni uri na acid riu bacteria ri ithiaga ni undu wa uru wayo ri ithiaga ndenda gukora kindu kingi kuria ithiaga kanja gugithogotha ukaigua mundu akiuga atiri nie ndirarire irio ndirambiriria kurungurirwo ndirambiriria kugia na gasi na nie ndituraga na gasi ndiranyuire ndawa ndirambiriria kugia na gasi ndiranyuire gacoda ka ndirahuthirie kindu fulani ndirambiriria kugia na gasi nona gasi ro ino ri kindu gigwitwo nyamoro ino Herbal pylori ino ri ni njuru muno tondu ni tumaga arume aingiri mathukie matumbi mao ma uciari mbegu ciao sperm cia uciari igakoragwo tiriri bacteria ino ya kurari ndui tukire ha nigetha tumaririe othe omenya ni matuthikiriirie ni matuthikiriirie othe tondu ringi mundu no ukorwo ni agire na bacteria no na ni arigagwo tiriri sperm ri ni kiigwathire na mbere tutirario horo wa hinya turario horo wa sperm ndui horo wa rume ni muingi na ni wega mundu ni mwandanduku riu ha turauga tiriri bacteria no ni bacteria njuru tondu ni thia ikatuma mundu rumeri akoragwo sperm ciake ri ni cianyiha athie guthima akeragwo tiri we sperm count ciaku ri iro ni nini haya wona yakura wona uria bacteria no ningi rakura ri yambiriri kumurehera ironda cia nda ri yambiriri kumurehera kindu gigwitwo gas ri akeragwo aona na mundu ri akeragwo we ri hinya wa umundu rume ndutuirie nduturagia tondu already bacteria no ri ni yakurireire nikio tugire ni njitei ndiendaga maundu tondu na nikio tugire haria utheru urorwo muno tondu bacteria no yukanaga na utheru gukoragwo urore kiria uraria muno kana ni kihariririo uria kiagiriire nona thani iria urarira ri tiga kuoya thani oro uguo tondu ni kuririrwo ni waithira murataguo ati uge tiriri uyu akiri murata wakwa utakwikane na bacteria acoke kugwatie na giciko kiu uraria nakio ndwamboe giciko kiu kiuma na wangeci kana wa irimu nduthi wambe ugitware haria mai-ini wambe ugithambie nigetha riri twambe tumenyerere kindu gigwitwo theru ndukae kuma gicagi wina ironda cia nda tondu bacteria no ni gucoka kurehera ironda cia nda ndukae kuma gicagi ukiharagwo ndukaume gicagi utarethwaga njira-ini ya kiorori na ukuthutha njira-ini ya kiorori uke riu ningi ukiambagia gwithwa tondu kamwithwa ni kamwithwa keho ukoragirira nginya andu maikarite uguo tariu uguo ringi na methi gukonege mundu arekoro uguo urigagwo tiriri ni atia ikurathia atia haya ni guguconora onege mundu ta mucai aikorire igwa ikora wangari mwena ndagitari mwisawa tukarigagwo mundu uri andu acio na mesawa haya ni gukurira tondu riu rau ni ta guguconora ni kurehe gathoni ukona mundu ungiahiukite agathie ambe athie agethwe haya ti kindu kiega nona koguo ri bacteria no ri kiria gitumire njuge tondu andu aria mananyitwo ni Herbal pylori ni njui ni maratorana na nie wega na ni njui ni moe bacteria no ti bacteria itheru tondu bacteria no ni tumaga andu aingi muno marire thiini wa nda konaga mundu aturaga ariraga nda mundu aturaga ariraga nda ni turire mundu ndahotaga kuria gukoragwo hindi ciothe uracagurania irio tariu akire andu aingi muno marerwo gicagi tiriri we nawe ri tondu riu uturaga na kuu tauni-ini ri riu uturehere mwitio guku mundu ucio kuinuka na marakara tondu wa mbere arona tari kwirwerwo uru tondu aracagurania irio tondu andu aya matiramu understand ati ni nda yake nuona koguo ri nikio ngwirire atiriri kiundu kiria umuthi wathehera
eroreria ya kameme ona korwo waga maundu maingi Ngai no akurathime tondu no uhonokie ngoro eno ngoro imwe tu iyo no ngia kuhonokia nyingi kuri o imwe tu ikuhonoka yuma yako. Thengi muno ndagitari. Riu ukimenye uyu ni murimu na andu ni makoragwo ni maundu na tutikurega taringi thaa ici hena mundu waigua ndariri amenya woi he kaundu ndiraigua na ni ndiraigua ndina gathina gakuhiririe tondu ndariri nyingi ni cikihananaga no nyende utuhutirie tugitwire mundu ucio woka thibitari gwaku ena thina uyu ri kana ena bacteria no ukumuteithia atia? Mundu ucio woke na thina ri kindu kia mbere ni kumuhe twambe tumuthime kindu kia mbere ni kwamba kumuthima tondu mundu oka thibitari twamba tukamuthima na macini njega cia kiriu kuma kwa mukeu na gutire kundu na kumwe ithu tuheanaga ndawa tutathimite na eroreri itu ni moi ona okorwo kuri angi mokaga magagitwira atiri uraugire ni utumanaga ndawa nona ugakiona mundu aratutukania na mundu ungi uriku andu angi ithu tutitumaga ndawa kindu kia mbere mundu atari muthime tondu nikio twina thibitari kila handu nigetha riri mundu uria wi Mombatha arimwo ni guka Nairobi ri ndathondekerwo Mombatha mundu uria wi kuria Naikuru arimwo ni guthondekerwo guka Nairobi ri ndathondekerwo Naikuru kindu kia mbere mwiroreri ni uke twambe tuguthime twarikia guguthima ndeo yaku twamenya thina waku niki tukuhe ndawa iria yagirire okorwo ni ndawa ya H pylori tukuhe ya H pylori okorwo ni gas irakugia okorwo ni thina wa tugunyo tondu tukirore mathina manda tondu ndai ikiri na mathina maingi ni kuri andu angi marathumburwo tu ni tugunyo uke tuguthime twarikia guguthima ri tuona ni H pylori irakugia ri tukuhe ndawa. Yes. Ni kuri kindu gitagwo ulcers. Relationship ya ulcers na murimu uyu kana bacteria no ya H pylori ri hana ati handu hau na ringi tondu ni wiguaga kindu kia gwitwo ulcers ni wiguaga ni stress na andu makiri na stress tondu no akiona andu ni ruthi gukorwo ni twaria ndagitari ringi riu January igikinya ri no akiona tukiri na maundu mangi ma bithi na maundu mangi matiganite stress cikaingira hena relationship nego kuhutetie hau thutha hanini ndauga tiriri mundu anyitwo ni bacteria no ya H pylori ri ni anyitagwo ni ironda cia nda ni anyitagwo ni turonda twa nda ringi ni twendaga kugeria taru andu aingi ri aria mekuria tauni-ini ri acucu ri ni ega muno mahinguriire andu aria maumite guku tauni kameme makamera ati ni thikagiriria kameme itathikiririai riu ringi nikio twendaga kugeria ukageria kwaria kiugo kiria cucu witu ekuigua indi akiuge tiriri unake arariria areciria no andu atauni mathikiriirie ndaramenya cucu mehana guka wao riu nikio ngugite uhoro wa turonda twa nda bacteria no ri ni ukageria ni rehaga turonda twa nda ni ukageria gasi ni ukageria gastric acid thiini wa nda yaku ukonaga riu mundu tarari na kindu gigwitwo turonda twa nda ri kana ulcers icio ri ni agia nacio. Okay. Na ni tugukienda hau tukirore muno ni tondu ni wiguaga ringi ona torahia nda kana hihi ugakiria kindu ukaigua ukirungurirwo henda thina wa bacteria no kana ni thina bacteria no ri hindi waigua warungurirwo niguo ngwirire tiriri ithiaga gukiria kindu gigwitwo acid thiini wa mwiri waku yathia ukiria ri ukambiriria kuigua torarungurirwo ukanjiriri kuigua ta wanjia kuhia haha uguo kaigua ni wanjia guturwo na niho tugire tiriri kwi mundu kuinuka thaa ici wi gicagi ndarathire atekurungurirwo no wagicoka tauni-ini kuria ikaraga ri akiuma thiguku ri akainuka akirunguragirwo na inuka ri akaugaga tiriri ni irio iria ndirarire kuria mikawa-ini ri nicio itarari nduge wega na no ndiragwo mukawa ucio ndurugaga wega nona akambia kuigirira igenyo akambiriria riu kuihuriria no na tiona ti maundu mau mothe ringi no haria kiambiriria aria tugire turore mirire ni tondu ndeno itu wa ngari ino nona ngari teria yaku ingikorwo tari na engine ndingithie niguo ndingithie ungia ukorwo ni ureka engine iyo yaku surface ihinda riria riagirire riria wiritwo ni makanika waku agakwira tiriri na riu makanika wa mire no itutinie ndagitari mutaramu njaibu ukerwo tiriri ngari ino yaku ri yathie kilomita 5 ri kana 10 ri umike surface toria andu aya tiriri wa ngari na niwe ngutuma thaa icio manjuririe toria ndamoria ringi ni mekuhenia ndamoria tiriri hindi ria rigagwika mwiri wake surface ri na heaga ng'ombe ndawa ri akahe mburi ndawa ri
akahe ngũkũ ndawa rĩ o thutha wa wiki igĩrĩ kana mĩeri 3 kana mĩeri 2 rĩ na ageta ndagĩtarĩ akaitheca cindano rĩ ta mũrie mwaka ũyũ tondũ nĩ wathira kuma rĩrĩa twanjirie Januari na rĩu nĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 28 nĩ mwaka tũratiriha tondũ twagĩtigia thikũ ũmũrie rega gwĩka service mwĩrĩ wake rĩ mũrie ndagũtũma wĩroreri nĩ ũreiguĩrĩra ona ni ndakĩũrĩrio oho nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũgĩtwaraga na ngari service na gwakĩrora indo ciaku ngũkũ na ng'ombe na mbũri rĩ we mwenyewe rĩ wĩrĩga gũthiĩ service rĩ wĩrĩga gũthiĩ kwa ndagĩtarĩ rĩ ona nĩ kwĩragwo atĩ check up ũgagĩkorwo ũkĩrorwo mwĩrĩ waku ũgathiĩ ithimi ũkarorwo mathĩna ma nda kuma mũtwe nginya magũrũ wĩrĩga gũthiĩ rĩ by the way ndagĩtarĩ harĩ thĩna ũyũ wa bacteria ĩno rĩ nĩ mekũnjĩra mekũgerera harĩa ũguo hena namba ya WhatsApp harĩa gĩcicio-inĩ ona ningĩ no tũkũmahe kanya mahũre thimũ ikĩreka nĩguo kuhura thimũ rĩ akĩrega nĩgetha ũrĩa ũgĩkorwo na kĩũria rĩ tũmũcokeria direct nĩguo rĩu nĩ twakĩarĩrĩria nginya ũhoro ũcio wa service na maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ tũkwenda kũmenya hihi he ũndũ wa gweta wa irio na nĩ harĩ o bacteria ĩrĩa rĩ nĩ ngwenda ũtwĩre hihi kana nĩ ũhoro ũcio wa bacteria kana nĩ hatiganĩte tondũ no uge mũndũ nĩ arĩa ngwacĩ kana nĩ ngwacĩ hehu kana nĩ ngwacĩ hiũ auge ai na niĩ ndarĩa ngwacĩ ndaigua ndarũngũrũrwo anga ndarĩa waru anga ndarĩa mboco thĩna ũcio rĩ wa irio rĩ hena irio iria cingĩkorwo nĩ ciracũngĩrĩria thĩna ũyũ makĩria wa mbere rĩ nda yaku ĩngĩkorwo ĩ sawa gũtirĩ kĩndũ kĩbatiĩ kũrĩa gĩgũthũkĩre haiya ona kĩmwe koguo thĩna ndũkoragwo irio ta rĩu kwĩ hĩndĩ mũcei arĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩ njũĩ mũcina nĩ aratuona nĩguo tondũ nĩ mũrata witũ nĩkĩo tũmũhũthagĩra wega mũno akĩnjũria atĩrĩrĩ mũtaramu ũkũrĩaga tũ ngũharĩrĩrie ngĩmwĩra niĩ kĩndũ itarĩaga no reri haiya kĩndũ itarĩaga no reri tondũ ndĩngĩrĩka nĩ kũma tondũ rĩrĩ niĩ ndiracagũra irio ndiracagũra tondũ wa mbere rĩ nĩ thiaga ngathambia nda yakwa na ti gũthambia na omo tondũ kwĩna mũtumia wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ mũtaramu tondũ nĩ mũtwĩraga ũhoro wa gũthambia nda rĩ niĩ ngĩngeragia ũrĩa ndĩrathambia ikombe ũguo ngageria gwĩkumutha na gakobia ũguo na gakonia kena thabuni na nda ndionaga niĩ ta ĩrathera nona kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũthambia nda twambe tũrute gĩko gĩothe kĩa nda ũrute tũgunyũ nĩgetha ũngĩrĩa kĩndũ wanga rĩrĩ ndũngĩrũngũrĩrwo ndũngĩira ngoro toguo bacteria no H pylori ĩtũmaga andũ aingĩ maire ngoro ndũngĩkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe ndũngĩkorwo ũgĩkoma toro wokĩra rũcinĩ ũkaiguaga ũnogereire nĩ tondũ wa nda yaku nĩũĩ kwĩna andũ makomaga rũcinĩ wa ngarĩ handũ ha gũkĩra gũthiĩ wĩra na akomete nĩgetha anogoke no rũcinĩ okĩra araire taraire akĩrutithio wĩra nĩ kũnoga na ũkau nĩ gathĩna kena andũ aingĩ koguo mathĩna ũcio ũrauma nda na gũkũ thĩinĩ wa injini nĩyo kira kĩndũ thengio nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũrathoma maũndũ o maingĩ rĩu hena kaũndũ kangĩ na nĩ njiguĩte andũ aingĩ makĩnegena kana makiuga gaka nĩ gathĩna menako kĩoro mũndũ agĩthiĩ bata mũnene akaremwo gũthiĩ kana akomĩrwo ma ũgaikara ithaa rĩgima na mana hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ũcerete handũ rĩngĩ ta thaa ici nĩ ũcereire arata aku ũkaiga kiuga reke ndĩteithie ndagĩka ĩmwe ũgaikara ithaa rĩgima andũ acio megũcoka meke atĩa ta rĩu tondũ Januari nĩ gũkinya rĩ na nĩ njũĩ wĩ wa mitandao rĩ ta nĩ ũkarora tũkũrĩa kwa mitandao wone andũ makĩhũrwo tũbindio mathikĩrĩirie kũu kĩoro makiugĩra mbu kĩoro tondũ mũndũ arecirio nĩ kũragwo aroragwo no athire kĩoro gwĩteithia tondũ wa mbere kĩoro gĩake nĩ kĩũmũ angĩ nĩ gũikara mũndũ kĩoro nĩ kĩũmire piũ rĩu athi kũrĩa kĩoro rĩ araugĩrwo mbu kĩoro rĩu rĩ nake ũyũ wenja nĩ kũmũrekondi agĩtegeire harĩa mũrango-inĩ rũrĩa nũ ũcio ũroraga ũrĩa ũngĩ rĩu akora nĩ mũndũ ewiki-rĩ rĩu tũbindio tũu ũgatuona gũkũ ũguo mitandao-inĩ tũratũrona angĩ nĩ kũharwo gwĩkaraga arĩa kĩndũ kĩnini tondũ nda yake ĩna mathĩna thĩinĩ wa mara rĩ arĩa kĩndũ kĩnini rĩ ona ndangĩnina ndagĩka 30 agathiĩ kĩoro arĩa kĩndũ kĩnini rĩ agathi kĩoro anyua ndawa fulani rĩ agathi kĩoro anyua gacũrũ rĩ kana gacai rĩ agathi kĩoro nĩ tondũ wa mathĩna ma nda nĩ tũrorei andũ aitũ nĩ tũrorei nda nĩ tũrorei injini nĩyo kira kĩndũ na wona warora injini ndũkuma kũu thĩ mũciĩ wĩna
ona kuri ange matanainũka thigũkũ by the way nĩ tondũ wa nda ciao wega atondũ ararigwo atĩrĩ rĩu magũthi kwĩra maitũ atĩa rĩu magũthi kwĩra bamĩrĩ yakwa atĩa ngũthi kwĩra baba atĩa na nĩ atũthĩnjĩire nĩ anjigĩire gĩcogo ngũthi kwĩra mũtumia wakwa atĩa na thigũkũ angĩ mũndũ akaigwo ehe mĩhang'o akauga niĩ gwitũ wĩra-inĩ rĩ Urerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana. Mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu Herbal wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ nĩ akũheaga kanya ukahũra thimo mukaranĩria ukamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ Herbal wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Tũrerua tũtingĩheo rũtha tondũ nĩ aramenya thikũ ũrĩa rĩ agĩcoka no mbara yani we wetuire we special mũno we wonaga ithuĩ ta tũrĩ arogi akarĩrio tugo twĩhoi nĩ tondũ wa nda yake tondũ wa matiramu understand atĩ nda ĩna thĩna wonaga ithuĩ ta tũngĩgwĩkĩrĩra irio thumu wonaga ta tũrĩ andũ oru mũno no we tondũ we nĩ aramenya atĩrĩrĩ ona nda yake rĩ wona hitiaria kanyamũ kanini rĩ ucio nĩ thĩna woi agagĩcambai rĩu mũndũ akauga atĩ nĩ andigacoka mũciĩ ũcio rĩngĩ ndigathiĩ kũrĩa tata wakĩmani me ngoro njũru mũno no tio me ngoro njũru maramwĩra ma no tondũ nda yake ĩna mathĩna rĩ arabu harĩ kĩndũ kĩngĩ nĩũĩ ma nĩ turaga Wangari witũ
Nũĩ maneturaga. Tarũgama ndagĩtarĩ nĩ ndĩrakĩona hena thimũ ĩrakĩingĩra no nyende tũgĩkorwo tũkĩigua mwĩroreri witũ ũrĩa egũgĩkorwo agĩtũria nĩgetha ũmũcokerie ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo. Oh yes. Haya. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno nanga waku. Na niĩ ndirĩ na ũru ũgwĩtwo atĩa na umĩte mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Roda Mũcina. Okay, Roda. Ndĩ mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩguo. Na niĩ gĩtũmi kĩa gũkorwo ngĩenda kwaria na inyuĩ. Kwenda gũcokia ngatho. Thengiũ mũno. Tondũ niĩ ndĩrarĩ mũrwaru. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Okay. Ndivyo ũndũ ingĩahotire gwĩka ndarĩ na mũrimũ ũrĩa wĩtagwo arthritis. Oho. Ndathiũrũrũkire mathibitarĩ maingĩ ngĩaga ũteithio. No ngĩrĩrwo thibitarĩ ya Mũkeu. Nĩ mũthuri mũrata witũ. Na rĩrĩa maririe na mũthuri wakwa gwĩtwĩka nĩ tũkũrehwo kwa Mũkeu. Niĩ reke ngwĩre nĩ ndĩragoca Ngai tondũ nĩ ndateithĩkire. Ngĩonana na ndagĩtarĩ. Akĩhe ndawa mĩeri 3. Ndacinyuire na ngĩcirĩkia. Na thaa ici tũraria nawe rĩu. Gũtirĩ ũndũ itangĩka tondũ ndendetie nginya ngendia nginya ng'ombe. Haiya. Ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩahotire gwĩka tondũ nginya ona ng'ombe ĩyo ndingĩahotire kũmĩtungata. Nĩguo. No kuma ndanyua ndawa icio. Niĩ nyonete ũgarũrũku ngona maciaro mega. Haiya. Rĩu niĩ ndĩroiga Mũkeu ĩtũre. Wow. Amen. Na no nyende kwĩra mũndũ wothe wĩna thĩna wa arthritis ũcio ndarĩ naguo andũ itũra ritũ nĩ moĩ ũguo. Niĩ no ndĩma-advise moke kwa Mũkeu. Nĩguo. Maheo ndawa tondũ nĩma nĩ ciama tondũ niĩ nĩ cihonetie. Na ndĩna ũira mũiganu ũguo. Wow. Koguo ngoiga Mũkeu ĩtũre. Asante sana. Thengiũ mũno Roda. Thank you. Ona nĩ gũtũmenyithia ũhoro ta ũcio nĩgetha tũgagĩikara tũkĩmenyaga yani na andũ marateithĩka nĩ ithuĩ gũgĩkorwo twĩ haha. Nĩguo. Thengiũ mũno makĩria. Ndagĩtarĩ. Haya, thengiũ mũno makĩria. Reke nyamũkĩre thimũ ĩngĩ anga thimũ nĩ ciraingĩra mũno makĩria. Wega mũno. Kameme TV, hello. Kameme TV. Sawa, ũcio nĩ akorwo arenga. Nĩ wakĩigua hena mwĩroreri ũgwĩtwo Roda. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wakĩigua nĩ aruta wĩira. Wa marũngo. Marũngo make marĩ na thĩna biũ. Na agathiũrũrũka na akaremwo gwĩka atĩa. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩratũma ndĩmũiguĩre tha rĩ. Nĩ waigua endete indo ciake ciothe igathira. Cigathira. Tondũ nĩ waigua mũrimũ ninaga indo igathira. Na kaba onokorwo wangarĩ ũtarĩ kĩndũ. Nĩ ona ũngĩkorwo mwaka mũgima tarĩu ũguo ta thaa ici rĩ nĩ tondũ ti mwaka ũrathira no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na mbia target ĩrĩa ũrendaga gũkũhingia rĩ no ũkorwo ndũrĩ nayo no akorwo Ngai nĩ agwĩkĩte kabeba kanini tu ka ũgima wa mwĩrĩ nĩguo nona o kabeba kanini tu ka ũgima wa mwĩrĩ tondũ tarĩu rĩ nĩ waigua mũcio endete indo igathira ũrauga nĩ andũ aigana haha mendete indo igathira ũrauga nĩ andũ aigana marahĩtania na ciana ciao nĩ gũtinda makĩmera he mbia thibitarĩ nĩ thĩtingĩ mũno koguo rĩ nĩ wega mũndũ aigue na thĩna o wothe rĩ nĩ oke kwa Mũkeu na mathĩna ta macio ma arthritis tũmarigitaga na mĩeri 3 tu thĩna wa marũngo ũgakinya mũthia na ũkariganĩra mũndũ ũraturwo nĩ kũigua makinya mahiũhĩte gũturwo nĩ maru gũturwo nĩ mahĩndĩ thĩna ũcio wothe nĩguo thengiũ na rĩu nĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria nĩ tondũ ona ciũria iria ndĩrakĩona thimũ-inĩ no nyingĩ na nĩ ndĩrakĩona andũ ngwĩciria ona thĩna ũyũ wa nda nĩ thĩna andũ aingĩ magĩkoretwo hihi makĩgiĩka nĩguo tarĩu hena mũndũ arakĩũria ũhoro wa kũimba nda kũimba nda ĩkaimba ona anyua maĩ ona ageria kũrĩa matunda ageria gwĩka atĩa ndaigana atĩa na ti maũndũ marĩa mangĩ tũrakiuga nĩ arakĩrĩgĩrĩra kaũndũ yes no agĩkorwo nĩ mũnoru tondũ akiuga kũimba rĩ wa mbere nda no imbe nĩ ũndũ wa mathĩna merĩ tondũ tũtinamenya kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme na ngwamba kwaria ũhoro wĩgiĩ mũtumia tondũ mũtumia ndanoimbe nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ no ũmwe nĩ tũkwamba kweheria twambe twĩkĩre maya merĩ
mbere nda yake no imbe nĩ tondũ ĩna mathĩna mathĩna macio tũrauga ma nda kũihũraga ngasi, nda gũkoragwo ĩna gĩko, nda gũkoragwo ĩna tũgunyũ, nda gũkoragwo ĩna bacteria icio tũraria ũhoro wacio wa H pylori. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mũtumia angĩkorwo akĩimba nda nĩ tondũ wakĩo. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ fibroids. Mũtumia nĩwonaga nda yake nĩ nene nĩ tondũ wa mahiga marĩa makũraga nda-inĩ ya ũciari metagwo fibroids. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma mũtumia imbe nda. Gĩa gatatũ rĩ, ti angĩgĩkorwo mũritũ na warũme rĩ nĩ gĩko. Kĩu tũraria ũhoro wakĩo kĩa nda. Gũkoragwo nda yake ĩna gĩko, nda yake ĩna mathĩna, nĩ ekũimba nda na akoragwo hĩndĩ ciothe nda yake rĩ na gĩkũyũ kĩega rĩ tugaga mũndũ nĩ mũhũhitu. Thengio mũno. Bacteria ĩno ya H pylori ndagĩtarĩ nĩ honagwo kana hihi ĩthiaga waikaranga mĩeri ugacoka ukaigua wĩna thĩna ũrĩa? Bacteria nĩ honagwo tondũ ũka tũkũhe ndawa ũnyue mweri ũyũ ũmwe tu. Na to bacteria tu ya H pylori, mathĩna mothe makonainie na nda, either nĩ tũronda twa nda, either nĩ gĩko kĩa nda, yani nĩ bacteria icio, tũgunyũ, thĩna wothe ũkonainie na nda tũrĩheaga mũndũ ndawa mweri ũyũ mweri ũmwe tu, thĩna ũcio ũgakinya mũthia. Na kĩndũ kĩa mbere nĩ gũka twambe tũmũthime thĩna ũcio ũkinye mũthia, nĩgetha ona mũkĩambe mũmenye tondũ ndariri nĩ cihananaga. Ta rĩu nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũngĩ ũngiuga waigua ndariri cia bacteria iria twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ciratwarana? Ta rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ maikaraga Wangari ũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, ũraturĩra haha na na gũkũ thutha ndũratura. Mau nĩ mathĩna makonainie na bacteria icio na mathĩna ma nda. Arĩa angĩ rĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ ndĩrarĩa tũirio ngaira ngoro, o ndaruma kĩndũ ngaira ngoro. Ukaigua nginya andũ makĩũrania atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa ngerekano ketugire tukahũthĩra mũndũ ũrĩa tũĩ, no wigue mũndũ ta mũcai rĩngĩ angĩgwĩta handũ akwĩre tũrĩ nĩ thiĩ gũkorwo na mũcai nĩ mũtana, no agwĩte akũri atĩrĩrĩ Wangari mwĩna mũtaaramu niĩ ndĩrarĩa kĩndũ ngaira ngoro, nayo mũthekerere ũmwĩre atĩrĩrĩ kana wĩna rĩo no ũcoke ũririkane ũmwĩre atĩrĩrĩ no we wĩ mũndũrũme. Koguo nĩ mathĩna wĩnamo ma nda nona o rĩmwe ũkamenya atĩrĩrĩ mũcai rĩ tondũ ndangĩkorwo narĩo rĩ nĩ mathĩna namo makĩ ma nda. Ũgakoraga rĩngĩ ona mũtumia rĩ rĩngĩ wa ndarĩ narĩo no ena mathĩna ma nda, arĩa tũindo tũnini akaira ngoro, arĩa tũindo tũnini akanjĩrĩria gũtahĩka, o waika kaũndũ kanini ũkaigua mĩrukĩ ĩyo ndarenda. Ta reke ngũrie Wangari ndiũĩ kana wanathi na matatũ hĩndĩ ĩmwe tondũ nani nĩ ngĩthiaga nacio na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngĩhaicaga ngari-inĩ ngakiuga ũmũthĩ nĩ ngwenda gũgĩceracera ũguo na matatũ. Nona no wathiĩ matatũ-inĩ rĩ ũgathiĩ ũgakora andũ maikarĩte gatirica-inĩ tondũ ndarenda kũigua mĩrukĩ ya andũ, arathiĩ agĩtahĩkaga akĩiragia arĩa angĩ ngoro nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũtendete kuona mũndũ ũngĩ agĩtahĩka nĩ tondũ wa kũira ngoro. Wona wakua mũndũ na ngari yaku rĩ atahĩkire arathiĩ agĩkwĩraga rũgamai njambe ndahĩke, nĩwona nĩ tondũ wakĩ wa mathĩna marĩa ma nda. Nĩwona haya harĩ ũndũ ũngĩ ndiũĩ kana ngwaria uge atĩ nĩ ndamũingĩrĩra inyuĩ ahiki, no reke njarie tu ndũgagĩtũingĩrĩre mũno njarie tu nĩũĩ arũme ithuĩ tũtiũĩ kũhitha. Ũkoraga atumia angĩ ona no ũmũkue na ngari-inĩ yaku mũhikie kana ona matatũ-inĩ ũkona akuĩte karatathi karagamba barabara, nda yake tondũ ĩrathiĩ ĩkĩrurumaga rĩ o rĩrĩa aigua nda yake yambĩrĩria kũgamba ũkana agambi karatathi barabara nĩgetha ndũkae kũigua mũrurumo wa nda. Nona kweri nda cirurumaga ndagĩtarĩ kana ũkona ekĩra rĩrĩ aingĩra TikTok ro rĩmwe kana mitandao-inĩ kĩndũ kĩambĩrĩrie kwaria kana karwĩmbo ũkaigua uga reke hingũrĩre ya mũtaaramu na Wangari harĩa no hĩndĩ ĩyo rĩ gatarĩ nda yanjĩrĩria kũruruma. Na nĩkĩ gĩtũmaga kũrurume? Nĩ mathĩna macio ma nda, nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ nda nĩ ĩrorwo, nda nĩ ĩthambio, nda nĩ ĩmenyererwo, inji nĩ ĩmenyererwo ũrĩa ũmenyagĩrĩra ngari, ũrĩa ũmenyagĩrĩra ng'ombe yaku, ũrĩa ũmenyagĩrĩra mbũri yaku, ũrĩa ũmenyagĩrĩra ngũkũ yaku, ũmĩmenyerere ũguo. Tu wakorwo kĩndũ rĩ nĩ wĩikĩrie kanua, o wakora kĩndũ rĩ nĩ ũrĩire, na kũrĩa ti kũru no rĩa na mĩbango, nĩgetha rĩrĩ nĩ tũrakũbatara mweka mwerũ rĩ, na nĩkĩo management ya Kameme yugire atĩrĩrĩ twĩna Wangari ithuĩ tume gĩcagi tũke twarie
ona thä å tigire na andå aitå ona tũtingĩkĩrĩ na kũrĩa thä å tigä matigire kå u magäkena wega mũno ona ngä no ũkorwo we nĩ worio ta niĩ ndorio tä rä rä yani no å ke na nä mwaka må gima tå tikoretwo nawe tå tikoragwo tå kä onana woka wacoka watå tiga wauga wathiä tv-inä no å korwo nawe wä må rie ta niĩ niĩ kwanjarĩ hakuhĩ njĩrwo aca tiga gå thiä nĩwana no management ya kamemerĩ yona nĩ wega yũke yarĩrie andũ tondũ nĩ ĩrabatara andũ aya ndĩramabatara atĩ tondũ ndĩramabataraga tondũ mwaka nĩ wathira ona mĩaka ĩno ĩngĩ mĩingĩ ĩroka rĩ kameme tv rĩ nĩ ĩrabatara andũ aya koguo mwĩroreri rĩ ũmenyage kameme nĩ kwendete na nĩkĩo twĩhaha nĩ tondũ waku tondũ kameme nĩ kwendete tondũ tiga nĩ kameme ta twĩre nĩ ũngĩ wonete agĩgwĩtĩra mũndũ oke akũthomithie mathĩna maya nĩgetha ũrĩe wega nĩgetha wikare wega ukiuma gĩcagi ndũkome na mathĩna ũgĩthiĩ gĩcagi tondũ no ũkorwo ndũthiĩte ũgathiĩ mwaka mwerũ wathiĩ gĩcagi rĩ ndũkanatware mathĩna kana ũkaremwo nĩ kũrĩa twĩre nĩ kũ kũngĩtiga kameme okorwo wake tiko okorwo gũkũ tiko mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndakwĩra by the way nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ waku we o ta ũrĩa ndagĩtarĩ aragĩkorwo agĩtũmenyithia na kwa ihinda rĩrĩ nĩ harĩ andũ arĩa mendete kwĩrigita na nĩ wakĩmenya o mũndũ nĩ arathimĩte ta rĩu niĩ nĩ ndangathaga ndingĩrigitana ona ndingĩhota kũmenya no ona niĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma maũndũ marĩa ũratwĩra no hena andũ mendaga kwĩrigita ndagĩtarĩ mũndũ aiguaga thĩna ta karĩa watũgwetera nĩ araigua gwĩthũa nĩ araigua kĩruruma kana nĩ araigua atĩa ayenyera o gũthiĩ kũgĩra ndawa na ona ndarathiĩ kũgĩra ndawa oĩ kana nĩ ya mũrimũ ũcio ona kũrĩa ũguo matuka-inĩ rĩu andũ ta acio marenda kwĩrigita rĩ ũkũmera atĩa ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ tugaga mũrimũ ũngĩneneha rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ mũrimũ o wothe tiga kũikara atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũmeriri mara moja kana ndawa icio cia ruo nĩ ũmeriri ndawa cia ruo maita merĩ maita mana mũthenya mũrimũ ũngĩneneha rĩ thiĩ wone ndagĩtarĩ tiga kwenda kwĩrigita mwĩroreri witũ tondũ ũkwĩrigita rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũgekora wĩ hatĩka-inĩ nĩwona haya he mũtumia wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wake rĩ nĩ andũ arĩa matendete kũnyua ndawa atĩ atũraga aiguaga mwĩrĩ nĩ ũratura aturwo rĩ akaguthũka nduka-inĩ akagũra ndawa cia ruo akaguthũka ndawa-inĩ akanyua ndawa cia ruo hĩndĩ ĩrĩa eheirwo piũ rĩ agĩtwarwo thibitarĩ na agĩtwarwo thibitarĩ rĩ nginya bado arauga atĩ thiĩ mongonera tũtawa hau twakũhoreria ruo rĩrĩ ona gũkinyio thibitarĩ rĩ ndaninire ndagĩka 15 na ndagĩtarĩ agĩkua nona nĩ ũndũ wa kwenda kwĩrigita koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya mendete kwĩrigita rĩ nĩ hakoragwo na ũgwati tiga gũkorwo ũkenda kwĩrigita tondũ ũcio tiguo wĩra waku okorwo we wĩ mũrĩmi werũmia ũrĩmi okorwo wĩ ndagĩtarĩ reke ndagĩtarĩ arũmie wĩra wake okorwo we wĩ mũtwarithia wa nduthi we tũkue wega ũtũinũkie na ndũgatũtware na ihenya mambura-inĩ maya ma thigũkũ tũtware oro wega nona ithuĩ tũrakũrigita rĩ reke tũkũrigite nake Wangarĩ rĩ tondũ nake ti mũrigitani nĩ mũtangathi rĩ reke nake atũtangathĩre wega atũkenie atũrehe gũkũ nĩgetha tũke tũkwarĩrie tiga gwenda kwĩrigita nĩ tondũ ũcio hau nĩ tondũ waku nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ nĩguo thengio mũno nĩ watheria hau ona arĩa magĩcenjanagia ndawa atĩ tondũ mũndũ nĩ akĩnyuaga ndawa kana nĩ ameragia ndawa rĩ na arĩ na mũrimũ mũna nawe nĩ waigua ndariri ĩyo ũrenda o atĩa akauga we thiĩ ũnyue no andũ nĩ marore handũ hau mũno maĩ ta maya nĩ twĩragwo tũnyue mũno na nĩ ingĩenda ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria ũhoro wa maĩ rĩngĩ ũrĩa twagĩrĩire kũmanyua kana nĩ mararu mega mahiũ kana na njĩra ĩrĩkũ na nĩ maĩ o mothe kana nĩ maĩ marĩa mekĩrĩtwo kĩndũ ta ndimũ kana kĩndũ kĩa rangi ũngĩtwĩra atĩa wa mbere maĩ nĩ maita merĩ na mũng'arĩre wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa mũndũ ang'araga tweheretie mĩng'arĩre ya indo icio ingĩ ciothe tũraria ũhoro wa maĩ kana cai nĩ maita mene nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ indo igĩrĩ kĩndũ kwa mbere ũngĩkĩra maĩ iria ucio nĩ cai ona ndũnekĩra harĩa maĩ mabatiĩ gũthiĩ ũngĩkĩra maĩ ndimũ ĩyo nĩ ndawa ndũnekĩra maĩ macio harĩa mabatiĩ gũthiĩ me maĩ koguo hau twambe tũtherie twambe tũiguithanie atĩ mũndũ athiĩ kũrĩa rĩ atua ndimũ rĩ ahinyĩrĩra maĩ-inĩ ĩyo anyua rĩ amenye nĩ anyua Herbal ekĩra ndimũ amenye nĩ anyua kĩ ekĩra ginger rĩ amenye nĩ anyua kĩ nĩ anyua Herbal no akorwo nĩ ekĩra iria rĩ nĩ anyua cai koguo mũng'aro wa maĩ rĩ ndũneka atĩa harĩa maĩ mauma mathiĩ mathondeke rĩ ndanathondeka maĩ maya rĩ
nä kwanja arume ri niä hakwa nä ngoragwo ngä tara arume ngamera atä rä rä må ndå rå me okorwo nä wenda kå nyua maä rä nyua maä å rä a wathä two nä ndagä tarä kuma ngirathi 8 oro muthenya na kå ngä hoteka rä nyua maä mararu nyua maä mararu tondå maä maya mararu rä nä mateithagia nda ya må ndå oho nä mateithagia injini ya må ndå nä mathiaga magathambia kä ndå gä gwä two prostate ya må ndå nä tondå wa arume ta rĩu nĩ ũĩ kwĩna arũme aingĩ mũno matũraga wĩra Mombatha na arĩa angĩ mataũni matiganĩte nĩ mainũkĩire bamĩrĩ no nĩ ũndũ wa gũtũra nyuĩte maĩ mahehu rĩ nĩ ũgwati koguo rĩ maĩ maya nĩ mathambagia mwĩrĩ wothe na njĩra ndaihu. Yes. Wow, nĩ thengio na ona nĩ gũtũthereria ngwĩciria tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ watũthereria ũhoro wa mĩrĩrĩre nĩ watũthereria ũhoro nginya wa matunda ona ũhoro wa maĩ na maũndũ mangĩ maingĩ wagĩkorwo ũgĩtũhutĩria. Nĩ ndĩrakĩona twĩna ndagĩka nini nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩherana ithaa rĩu nĩ rĩenyera mũno niĩ ndona rĩkĩhanyũka ndinamenya koguo ndagĩtarĩ ciugo cia mũthia na ũrĩa ũngĩenda gũgĩkorwo hihi ũngĩra mwĩroreri witũ atĩa na ũrĩa hihi ũngĩmũtara na ciugo cia mũthia. Mbere ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na thibitarĩ citũ kũrĩa tũhingũraga na nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ 0721 64 03 69 0721 64 03 69 nĩ tũkoragwo kũrĩa Nairobi oro mũthenya harĩa OTC betũrũ-inĩ ya Toto hau ngari-inĩ cia Mũrang'a nyũmba ĩtagwo Generation Plaza woka nĩ tũhingũraga oro mũthenya na niĩ woka mũthenya wa Juma nĩ ũkangora na gũkũ kũngĩ guothe ta Kawangware nĩ tũhingũraga ta rĩu Kawangware tũkoragwo kuo mũthenya na nĩ mũĩ Kawangware nginya thigũkũ ici ciothe cikoretwo ciho tũtinauma tũhingĩte ona mweri ĩmwe tũtikahinga Kawangware harĩa Equity Bank barabara-inĩ ya Naivasha Road nyũmba ĩtagwo Precious Plaza mũrango namba 7 na woka tarĩki 1 nĩ ũkangora na kũu kũngĩ matũra-inĩ rĩ kũu kũngĩ arĩa me Mombatha arĩa me Naikuru arĩa me Mũrang'a arĩa me Thĩka hũrĩra namba yakwa 0721 64 03 69 0721 64 03 69 nĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwendithĩria mũgĩe na mwaka mwerũ mwega wĩna umithio Ngai witũ amũhe kĩrĩa gĩothe mwĩrirĩirie we ũtanahota gũthiĩ thigũkũ ndũkamake nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ona mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ ihinda rĩrĩ oho na Ngai witũ okorwo ndanakũhe kahinda rita rĩrĩ rĩ mwaka ũcio ũngĩ rĩ Ngai witũ egũgĩkũhe na ndũkae kwĩmena na ndũkae kwĩhũthia tondũ Ngai witũ atwendete ithuothe o ũguo tũrĩ nawe ũkĩrũgia mwaka ũrũgie wega tondũ nĩ tũrakũbatara twĩna Wangari na timu ĩno yothe ya Kameme mwaka ũcio ũngĩ nĩ tũrabatara gũgakuona na kuona wĩroreire Kameme TV mũrathimwo nĩ Ngai njĩtagwo Mũtaramu Njaibũrũ mũndũ wa iheo nyingĩ na nĩ ma mũndũ wa iheo nyingĩ na nĩ thengio mũno ona nĩ gũtũmenyithia ũrĩa tũngĩkuona nĩ tondũ nĩ wakĩona ithaa nĩrĩo rĩakĩhanyũka na nĩ ũndũ ma nĩ tũkwĩrĩte mwĩroreri nĩ tũkũrora ciũria ndagĩtarĩ ona angĩkorwo nĩ ũhoro tũrauga rĩ producer akwa nĩ ekũhe rũtha hena kĩũria kĩorio mũno na kĩũria gĩkĩ nĩ ndona tũtinahutia handũ hau harĩ andũ arĩa makundaga kĩndũ njohi na andũ arĩa magucagia thigara nĩ ũkaga ũhoro ũcio ũka affect bacteria ya H pylori. Wa mbere nĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ kũrĩ andũ manyuaga indo ta thigara mũndũ na kũrĩ angĩ matanyuaga nĩ ngugĩte atĩrĩrĩ kũrĩ angĩ matahũthagĩra no ũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ na ndihũthagĩra thigara rĩ nĩkĩ gĩatũma ngorwo na bacteria ĩno nĩkĩ gĩatũmire ngĩe na cancer ya nda nĩwona koguo indo ta thigara nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ nĩ ĩcũngagĩrĩria ona ĩngĩagũcũngĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo bacteria ĩno rĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria cancer na mathĩna mangĩ maingĩ mũno bacteria kĩndũ ta thigara ona njohi ndũkĩiguaga tikĩo kĩonagwo na thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ kwĩna njohi ĩrĩa ĩkũhinga tondũ nĩ ũgwati harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩwona ũkerwo atĩrĩrĩ tiga kũnyua njohi fulani tondũ nĩ ũgwati harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ ũkĩnyua njohi rĩ nyua njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩkie tondũ wa mbere rĩ indo icio ciothe nĩ ikĩrĩ thuthurie na nĩ kũmenyekaga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ ũngĩnyua rĩ nĩ ũgwati harĩ we ona indo ingĩ rĩ ona itangĩtinda ngiuga ndigakorwo nĩ ndagĩthũkia rĩ ota rĩu mbagiti-inĩ ithe nduonaga icoretwo ũkonaga icoretwo kĩndũ kĩ hau ũguo gĩa kũmakania no we no ũracoka ũgekĩra kĩndũ kĩu mwĩrĩ ndũmenya we angĩkorwo mũthondeki nĩ
hĩndĩ aragucorera kindu kiu gĩa kukomakia ri ndumenyage thi mwiri-ini waku ri gigucoka giguthondeke gigutueke. Thank you muno makiria na andu angi ni magicokia ngatho muno ni andu aingi makiaria magikiugaga ni thank you ni ndeto icio ni tondu ihinda riri ngwicira andu ni makiria muno. Ndagitari ni ngatho ona ni kwĩia mahinda maya wagire gukorwo thiguku Ngai wa muoyo akurathime. Ona ndauma haha ri ndacoka gwitũ Nyandarua Karangatha. Wagikinya kuo ri mere mageithio ni Wangari na ceceni ya Kameme TV. Thank you muno nawe ndukigĩa na mwaka mwerũ mwega. Amina. Thank you. Ngai witũ akũgitĩre. Amina. Thank you. Mwiroreri wakwa ni mwihoko wakwa ati ni wathoma na ni wamenya na ni woya ikinya ihinda riri tugithie na mbere gukenanira na kurianira reke turore miririre itu na kiria giothe turaikia kanua kana ni gukunda kana ni kuria. Nie mwihoko wakwa ni ati ni uguteithika ona tukirugia mwaka ri tukirugie mwaka twina ugima mwega wa mwiri. Ni ngatho ni gutucagura guku gwa Kameme TV tabarira ya Riri Na Ugima ngakiona tugugikorwo tukikira gaturumo hau tugagicemania mwaka mweru na nigetha tugikorwo tukiaragia maundu mangi maingi. Nie munjitaga Wangari wa Njenga mugie na hwaini muthaka na mugithie na mbere gukorwo na thiguku njega. Tuonane muthenya wa Kiumia. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii pure mwea pishori rice where quality begins.